Nindakugeithia we mwiroreri wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tafaria itu ya muthenya wa umuthi. Nijito Ngugi wa Karanja MC Mumbui wa Mbare ya Marigu. Umuthi uranyamukira imwe kwa imwe kumagia mwingi kundu kuria tuko twi horo wakuo. Ngagucokeria ngatho cia manyamo tondu rokoretwo gitunyitira na njira gusubscribe gushare na comment yo no yo njira iro ngithi na mbeko gitunyitirira na tugathi na mbeko tukingiha nigetha nyumba ino twike ya gukorwo kiararama. Tugakwira ni wega muno tondu wa support ire kuretwo hamwe nayo na uria kuretwo gituteithia na uria kuretwo kirugama hamwe na ithu tugucokeria ngatho. Tuka muthenya umuthi tondu tukoyo tukuhete rugano kwa ihinda inene muno na tugakwira ati New Day Housing Limited ni mathiete na mbokoro mekunengera mweke wa kwigira ngundu kana broti kundu ngurani na tugakwira ni ati wathie kwa New Day Housing Limited tugakwira ni ati ni ugukorwo ukigira mugunda kana broti na njira itu guthuthurira na tukona ati aya ni andu aria makinyanĩire ukorwo magikwenderia broti kana mugunda nigetha maica maku matuike ma ukorwo magicenjia. Tutanamba ukorwo tukigira horo wigie mugunda ni tukorwo tugikwirira horo wigie broti cia New Day Housing Limited na ni njwiri tukorwo tugitariri na njira erekire muthenya umuthi na nikio tutungana na Mr. Ng'ang'a uria ni umwe wa aria makoretwo marugamirie kambuni ya New Day Housing Limited na tukorwo tukianĩria hamwe nake na tu niki gatuma tuke kumwena wa mwingi nigetha tukorwo tukimenya hihi haria tugukinyukia na maundu maria mothe tugukorwo tugithie na mbere ukorwo tugikwira nigetha ukorwo ukimenya ni ati maundu maria tukuonagia nigetha ukorwo ukigia na ugi ucio mwiko wi akiuga thogora ni maitho hamwe na kuhutia. Mr. Ng'ang'a wi mwega? Mwega muno. Uhoro waku? Ni mwega biu. Eni. Goko tuli waiga gwitagwo Mwingi. Mwingi Kavaine. Kavaine. Nwi utuikaga andu a ikamba-ini handu ha V ni handu ha H ni V. Kavaine. Kavaine. Goko gwetagwo Kavaine. Karibu sana huko kwa Ngugi wa Karanja MC TV. Yes. Geithia eroria kwa no kimereri ritwa riaku na makumenya wega. Ndamugeithia aroria Ngugi wa Karanja MC TV. Amaritwa njitagwo Paul Ng'ang'a na ndutaga wira New Day Housing Limited. Na wira witu ni wa kwendia migunda. Nigetha andu magiteithike. Mr. Ng'ang'a uria ungi wanjiri ni athie bũrũri wa America. Oguo mugwiciria tugutwereka kwaria hindi yo ingi yageire na karugendo na agithie thabari atwaririe andu aria magurite broti na kuu Taito. Wow, that's wonderful. Murari wako no igua chairman ire twari nake tutie nake muthenya umuthi ni tondu ndari thiini wa bũrũri wa Kenya athiete nja ya bũrũri gutwarira andu aria makoretwo makigura broti kama twarira Taito ni tondu wathika kwa New Day Housing ngwiciria mutwaragira mundu Taito nginya acio mena ku no magie na confidence na inyui riu ri hi kwa New Day Housing Limited ri niki kingituma mundu ecirie kwigithia na inyui? Mr. Ngugi undu wa mbere ngenda kuga ati New Day ni koretwo ikiruta wira uyu kwa kahinda kanene na migunda iria twendagia koragwo i genuine ni migunda tukoragwo tugurite tukagarura igatuika ni migunda ya New Day koguo Taito iria twinacio ikoragwo cie genuine cia kambuni itu. Wow, that's wonderful. Ati mukagura migunda mugunda mukaucenjia ritwa gatuika wa New Day ko mukenderia mundu mugunda mumwendagiria wi wanyu wi witu. That's wonderful. No cio ndu wa bata muno na hihi tuko tukira hihi andu horo wigie broti hi broti cirio kuo mwena wa Joska na no turaciendia turaciendia na bei ya 460 pa plot na ni cia 40 by 100. Takire matari wonekana hihi ngunyita broti icio cio kundu gwitagwo Joska ndofo-ini kilomita 10 kuma barabara ya Kangundo na broti icio ni cia muigana wa 40 by 100 na nicio cirendio 460 kundu kwina mai kundu kwina makanitha kundu kwina mathukuru kundu kwina barabara kundu kwina mai na kwina kila kitu nigetha gutigira ati ni wathi waikara koguo broti cirio kuo na mundu ngienda gukorwo akigura broti toguo turataririo ni twagutwarire kuu uguo na tugikuoni horo wigie broti icio na tugikwira broti cikuo ikoni kwenda kugura broti icio no nyithanie broti igire urime no uthie kundu kuu wikare kuu uguo kundu ku developete wega nigetha gutigira ati mundu mothe ni matuika ma gukorwo magikinyanira. Gitumi gia tuke guku ni tukwarirwo twina mugunda ungiakwo petrol station na tukwire tukenda guka muthenya munene gia tuko tukiona guku watwira ni kwa tukwa tukirira andu hi mugunda uyu tatutaririe kwi mundu utaroka hi ungimutaria mugunda uyu wi handu ta ha Mugunda uyu wi Garissa Road
gataũni getagwo Kava-inĩ. Umĩte na Thĩka nĩ ta kilomita 100 ukinye. Na nĩ mũgũnda wĩ handũ barabara-inĩ, ona gwĩciria nĩ mũrona bara kana ĩno barabara ĩno ona nĩ njũĩ nĩ mũraigua. Na mũgũnda ũyũ ũguo wĩiganĩte nĩ mũgũnda wa ĩka 6 ũkagayanio maita merĩ. Hena gĩcunjĩ kĩa ĩka 2 kĩna taito yayo, na he gĩcunjĩ kĩa ĩka 4 cinyitanĩte. Hihi mũndũ angĩgũra mũgũnda ta ũyũ rĩ, hihi nĩ atĩa angĩka naguo mũgũnda ta ũyũ? Mũgũnda ũyũ rĩ, ũndũ wa mbere tondũ nĩ hutĩtie bara rĩ, gwĩciria mũndũ wĩna meciria ma biacara rĩ, ĩrĩ ta petrol station mũndũ no wake, akorwo nĩ cukuru, tondũ ona nĩ ũrakĩona haha he mũndũ aigĩte nginya cukuru haha, ona cukuru mũndũ no aige. Gwĩ kũndũ kũrarĩmwo ona gũkũ tũriganĩtie nao nĩ marĩmaga, koguo ona ũngĩenda kũrĩma no ũrĩme. Koguo gwĩciria mũndũ uses nĩ nyingĩ iria mũndũ angĩkorwo nacio cia mũgũnda ta ũyũ, no ingĩũria ngwĩciria the main purpose tondũ nĩ ũkuhĩrĩirie ũyũ nĩ wa biacara. Purpose nĩ biacara, nĩ tondũ angĩkorwo barabara nĩ wena ũrĩ, mũndũ no aige petrol station kana wĩige hihi kamũkawa, na no wĩige kũndũ gũkũ nĩ kũndũ kwega mũno, na ningĩ mũgũnda ũyũ nĩ ũroneka nĩ ũtambũrũkĩte wega, koguo no wĩige mũkawa, nĩ kũndũ kũhoreru na kũndũ gwa bata mũno. Hihi mũgũnda ũyũ mũrawendia atĩa? Mũgũnda ũyũ tũrawendia na thogora mwega, tũrendia ĩka na mirioni 1 na ngiri 200, 1.2M. Koguo wĩna mirioni 1 na ngiri 200 wĩna ĩka 1. Ta icio nyithanĩtie ciothe nĩ mirioni 2 na ngiri 400 cinyitanĩte cirĩ ũguo. Mirioni 2 na ngiri 400 ĩka 2. Na rĩu mũndũ ũngĩenda kaburoko ta ĩka ta ici 4 no mũmũnengere cici 4. Mũndũ ũngĩenda block ya ĩka 2 no tũmwenderie cia 2. Mũndũ ũngĩenda icio cia ĩka 4 no tũmwenderie block ya ĩka 4. Mafansi ingĩ mũno makorwo magĩtwĩrorera hihi nĩ andũ arĩa me njata ya bũrũri, nĩ maratwĩrorera no mende gũkorwo makĩmenya hihi mũndũ ta ũrĩa wĩ nja ya bũrũri mũbangĩte atĩ nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩ mũmũteithĩrĩria atĩ no egwatĩre broti na agĩe na confidence na inyuĩ. Twĩkaga atĩrĩrĩ, ta rĩu nĩ kũrĩ andũ menja makorwo makĩũria, na rĩmwe tũmeraga no meke atĩ no matũme mũndũ wao oke one mũgũnda nĩgetha hakikice nĩkĩ nĩ ũndũ genuine. Ũndũ wa mbere mũgũnda wĩho, ũcio ũndũ wa kerĩ rĩu tũkamonia nginya copy tũkamonia titles, na no weke search, na no weke search, agathiĩ lands office ageka search, ikonania marĩtwa kana mũgũnda nĩ wao. Rĩu kumia hau ona mũgũnda nĩ genuine, rĩu kumia hau no tũthiĩ rĩu step rĩngĩ ya kwandĩkanĩra na kũgarũra mũgũnda. Nĩ gũkoretwo kwĩna tũrĩa nĩme tũingĩ mũno, hihi process ya kũgũra mũgũnda genuine nĩ ĩrĩkũ? The simplest process, ũndũ wa mbere, step number 1 nĩ ũthiĩ wone mũgũnda physically, visit the site, ũthiĩ ground, wĩonere mũgũnda, wone nĩguo ũyũ. Na akorwo ndũngĩhota gũka physically no ũtũme mũndũ, somebody you trust, oke one mũgũnda ũhutie. That's the first step. Secondly, no nginya ũrore kana title nĩ njega, na gũthiĩ gwĩka search, ũthiĩ wĩke search, wĩtie copy ya title, ũthiĩ wĩke search. Search ya ima rĩ nĩ gũkwĩra kana title nĩ genuine kana ti genuine. Rĩu kumia hau nĩ ũkũdecide rĩu the next step, akorwo nĩ wĩ commit kana onakorwo ti gũ-commit, tondũ ta new day he mũbango twĩ naguo, akorwo nĩ mwena wa gũbandi ũgũri wa mĩgũnda, process ya kũrĩha, process ya kũrĩha, no tũgũ-connect na financing arĩa magĩgũkombera mbia nĩgetha wĩke atĩa ũhote kũgũra mũgũnda ũcio.
koguo mundu ringi ni aratwirona ringi no akorwo na mbeca ciothe ni mukota kumconnect kundu angiheo ona runi nigetha hote gukorwo hihi akigura mugunda ta uyu na kari kahora. Good, that is so wonderful. Na the good thing yotoguo toiga ni ati Mr. Ng'ang'a uria twari nake hindi wengi tuti nake muthenya umuthi to ni athiete bururi wa America gutwarira andu aria managura migunda meja ya bururi magatwarwo title ciao maikare mena cio koguo ringi no gie na confidence ndo kareherwo title nigetha maundu maku makorwo me mega ithe hauti hega na ngwiciria hihi na maundu mangi ugenda kuongerera megie mugunda uyu ni ronekana tondu detail ciothe ni tuhete mugunda ni kwina broko ya eka 2 na tuna broko ya eka 4 na watwira broti cio kuringana cio kana ti broti mugunda pa eka ni milioni 1 na ngiri 200 na mundu no agure ake thukuru ake petrol station nigetha gutigira ati mundu make mothe ni matuika moko maikinyanira murari wako tukwendete guka nigetha ukorwo kiona by the way na haha uguo next haha ino ni thukuru imwe no uyu ino ni thukuru imwe no uyu na ino ni barabara koguo we urenda ukorwo ukigura hihi mugunda no ukorwo ugiuka guku nigetha ukorwo ugitungana nao nigetha ukorwo hihi mukianiri hamwe nao nigetha ukorwo kimenya hihi mugunda waku hana atia no bete ukorwo kimenya bata ukorwo kigira mugunda hihi mundu angimubatara hihi ungicokera ringi angimukinyira atia no matunyite na njira ya thimu namba citu 0722 75 1975 kana 0722 84 35 65 kana email newdayhousingkenya@gmail.com. Ungenda gutara ate mundu renda kwenjorithia na tiri teri nduri hathara na guthire hindi teri ukaigua ati ni ucokete na thutha teri no ku appreciate-aga ona uge invest muthi for sure rucio tiguo ndukendia na value ya umuthi undu ni gukorwo ikete sure. appreciate tukirikiria hihi tutari wabici cianyu cikoragwo ciiku wabici citu cikoragwo Thika town nyumba itagwo Mco Plaza ha barabara-ini ukiingira Thika gatagati ka petrol station ya Shell na ya Toto Mco Plaza second floor room number 206. Wow, that's so wonderful. Tugacokia ngatho cia mwanya muno ni tondu wa gwitikira ukakorani hamwe na ithue na guturehe thiini wa mugunda nigetha tukorwo tukiwona tugie na confidence ati mugunda ucio wiho oguo ndakwira mugunda ithue ni tuona mugunda wiho barabara ni weyo ici ni cio thukuru na ni kana utaburukite kundu guothe kugo no wikia maundu macio mothe twakwira wera batara ukorwo kianiria hamwe no nigetha hihi ukorwo kimenya ndito cingi ciothe nigetha mukorwo mukianiria hamwe nao tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa gukorwo hamwe na ithue na guthira mbere na gutusupport tugagucokeria ngatho cia mwanya handuni ha Mr. Ng'ang'a ni jitongo gwa Karanja MC Mũmbũi wa mbere ya Marigũ urorima gukumia.